tata wanyu wa Ngogoyo ni acokereria na kira giatuma njokererie ni riri ni ni mumaketie ni ndiraugaga uguo niguo mukorwo munyendete ni message iria nyandikirwo ni andu inbox yakwa iyurite message makanjuria tata wa Ngogoyo kai watigire ku post video kai watigire guturehera video kai guthiaga atia na ndiwe kana ni ndimwirite ni ndahiguria ga channel kage karia ndehaga maundu ma ndirarehe no ni tondu wa public demand umuthi no muhaka twariririe kaundu tondu nie ni mumaketie nie ndireciria uguo niguo munyendete and I'm so humbled ni ndenyihia muno ni tondu wa wendo wanyu ni ndenyihia muno ona ciuria munjurite ni ndikara ndigota gucoke ni tondu ni nyingi muno no ni nguthingigeragia gucokagia kiuria kimwe ndina channel etago Eunice Nyambura Ngogoyo Extra iyo niyo maita maingi ndehaga maundu maya no ni tondu fiu ni munjaritie muno na ni tondu ni nyendete audience akwa athikiriria akwa ni ndimendete nikio ndoka hwaini wa muthi nigetha tutuike akwaraniria address 1 2 3 issues na itanambiriria ni ndirakuha na njira gitio itikira kuleki gushare na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na nikio ndacokeria ni tondu ni ndimwendete ndi haha nigetha tuikete ndi haha nigetha tuteithanie na inyuĩ koguo mutikariganĩrwo ni gushare kuleki na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na channel iyo ingi iretwo Eunice Nyambura Ngogoyo Extra iyo niyo riu iria nini iyo niyo gakenge niko turongithia hwaini wa muthi ni ndacokereria nie muthikiriria ekunjuria kanjuria atiriri tata wa Ngogoyo ni wega mundurume hindi iria marekana kana hindi ya ndamurano aite thi ni wega ni ndacokereria ndenda gucokia kiuria kiu okay oya roria atiri kana ni wega mundurume guita thi kana kuma kana gucomora hindi iria akuhiriria guita handu ha guitiriria mutumia ri agaita nja ucio ni mundu unjuritie uguo na ni ndenda gucokia kiuria giki because it all depends aroria kana ni wega mundurume ku withdraw etago withdrawal method ku withdraw ni mwenda murano-ini hindi mureka giko kiu kia kwendana ni ndi muraheana ni hindi murendana mundurume handu ha guita thiini ri agaita nja ni wega undu wa mbere ni ngwenda kumwira atiriri ongikorwo ni mwiguithanirie na mutumia waku ongikorwo we muthuri ni wiguithanirie na mutumia waku mukona ni wega guita nja hatikoragwo hena thina ona umwe as long as ni mwiguithanirie na mutumia waku tondu maundu ni maingi muno maria mangituma mundurume a withdraw na aite nja na no mwaka kwanza mundurume akorwo ena discipline iguru muno ongikorwo ni mwiguithanirie no mwaka ukorwo wina discipline iguru muno undu wa mbere ukorwo mundurume ni urageria ni urahota gwikata you have that capacity to control yourself ni urahota kweji control tondu muno mukiguithania na mwendwa waku ndwaite thiini no tondu we ndungihota kwiji control ri ugeka atia ugathi uitite tondu ni kuri arume aingira tu rita ria mbere uguo the moment muti wake wahutania na kame mundurume ucio athiaga ekite ati athiaga aitite koguo ni kuri arume ya muthemba ucio koguo ona ngimwira ndakae guita thiini ri eguthitokera ni ekire ati ni itire thiini na ti kwenda gwake hasa andu aria mana practice kindu gitagwo masturbation ni makoragwo na thina ucio wa gwikate wa guita na ihenya koguo ri no muhaka wambe umenye wi mundu wa muthemba uriku we no muhaka umenye wi mundu wa muthemba uriku ni ukuheta mwitiria kwa guita thiini kana ni ukuremererwo haha ndauga atiriri no muhaka mukorwo mwiguithanitie undu wa mbere ni kuiguithania atia no akorwo mutumia waku ni mwiguithanirie ndarenda kugia nda kana ndarenda kugia ihu na mutirenda kuhuthira kindu gitagwo CD kana kindu gitagwo condom kana kindu gitagwo mibira ni kuri andu mathuire mibira muno ni kuri andu mathuire condom muno matendaga kumihuthira koguo ungikorwo ni mwiguithanirie na mwendwa waku ni turenda gwikana ni turenda kuonana kimwiri no tutirenda kuhuthira mibira na ndirenda kugia nda undu uria mwagirwo ni gwika ni uriku mwagirwo ni kuhuthira withdrawal method ongikorwo mutumia uyu ndahuthagira dawa cia family tondu ni kuri atumia mathukagirwo ni dawa cia family matangiciikate matangicinyua ungikorwo mutumia aku ni athukagirwo ni dawa cia family ungikorwo mutumia aku ni athukagirwo ni any family planning method na ndwenda agie ihu
iyo niyo njira iria njega ya kurigiria mutumia kukwira kugia ihu ya gwikatia ya ku withdraw. Wona mwaingira thiini, wona mwekenie wakenia mutumia waku, wona mutumia waku atuika satisfied, handu ha gwita thiini mudrumeri comora witeja. Na ndigwiciria ni hari undu munene tondu o gikeno kiria ungiakigua ri tokiuge ona gita ndwe bata mundu no gwita niguo bata mundu meni gwita. So waita ri onokorwo ni kuri andu ma complain na menda kuigua urugari ucio wa thiini ri na ni mendaga kuigua makirikiria thiini ri, ungikorwo ni muigwithanite na mwendwa waku for the sake of your partner na ndarenda kugiendana ni muigwithanirie, withdraw, tiga gwita thiini. Ucio ni undu umwe. Undu ungi, andu aria mendete ku withdraw thiini ni ungikorwo wina mundu utari muthuri waku, ungikorwo ni kuithia uraithia na muthuri uyu ni mugi enough ati ndangienda atige mark on imwe kana ndangienda atige harama kana evidence on imwe ati we no ugie ihuri yake. Uriekaga ungikorwo ndekuhuthira mibira ekaga withdrawal method ni tondu wake, tondu ndangienda gutiga evidence, ndangienda ugie ihuri yake nigetha ndukambirie gwika ati ndukambirie kumurumirira, ndukambirie kumucaria ukimwiraga ni wahirire ihu, ukimuthirite na ukimwira wona warega kundeithia ri ni ngurehe mwana gwaku. Iyo ni njira ingi arume mahuthagira ya ku withdraw, ati wona weka uguo bata ni wikeni, wona wekenia ri we handu ha gwita thiini ugeka ati waita nja, hindi waita nja ri mundu ucio ndangeka ati mundu ucio ndangigia ihu. Ucio ni undu ungi. Ngwiciria hau ni mwanyita withdrawal method ihuthagirwo ni andu na njira iyo. Haya, arume aria matendete kuhuthira mibira tondu ni kuri andu maugaga atiri nie ndirenda nyama kwa nyama, nie ndikwenda kuhuthira karatathi, ndikwenda kuria thwiti na iratathi. Ungikorwo we wa mutugo ucio ndungienda kuria thwiti na karatathi, urenda kuria uguo ru itagwo ru, urenda kuria uguo utekuhuthira anything, the best thing for you ni ku withdraw. Withdrawal method. Koguo iyo no mihuthire na njira iriku, no mihuthire uguo ku withdraw. Na nyambe ndimuhe mukana ndimwire atiriri, ku withdraw ri gutingituma wage kugia mukingo. Mukingo no muhaka uge ni tondu waki, ungikorwo partner yaku ni murwaru na wewe murwaru, ona ungikorwo partner yaku ti murwaru na wewe murwaru, umenye ni ukumuteithia. So ku withdraw ri ndukanae kwihenia uge ati tondu nda withdraw ri ndingirwara mukingo. The moment wona waingira thiini, the moment waingira thiini mwacemania kiga giaku na kiga kia mutumia ciacemania uguo, ungikorwo mundu umwe wanyu ni murwaru, obvious no muhaka mwikete, no muhaka murwaranie, no muhaka umwekete, no muhaka umwe arware. So ndukae gwiciria ati ku withdrawal method ri no ikugiriririe kugia mirimu, ndukae gwiciria withdrawal method ri no ikugiriririe kurwara. Withdrawal method ndigukugiriririe kurwara. Ungikorwo wi murwaru kana ungikorwo partner yaku ni murwaru, the moment muingirana, the moment mwatonyana, no muhaka murware. Koguo ri ucio ni mukana ndenda kumuhe. Ndukanae gwiciria ati tondu ni wathi haria ni wathi ni warega kuhuthira mibira ri ati ni wahona, ndungihona. Koguo ni wega ungikorwo uramenya mundu uria murathi nake ningi ti mwihokeku ri, huthira ki, huthira protection, huthira mibira at least nigetha ndugeke ati ndukae gwikora ugwati-ini wa kurwara murimu. Koguo ndauga ati withdrawal method ni njega kuri andu aria ringi okorwo ni kuithia uraithia. Ungikorwo ni kuithia uraithia na ndwenda mundu umwe nake agie ihu ri, withdrawal method ni njega. Weria indo wona waruma waigania ri ruta wijanja. Haya igi ungikorwo mwena mwendwa waku ndwenda mundu waku agienda na ni undu muiguithanirie nake, weri mamunda wona wari mamugunda weheria ria riothe ri ika atia ria riu ri riga kando. Ndikuga atia wona wari ndo warume indo waigua ni waiganira ri tiga gwita thiini, ruta wite nja. Ona gutuika ni hari mundu warumiro thiini wa Biblia ni tondu wa gwikate, ni tondu wa gwita nja, no ucio arumiro hena gitumi kiria giatumire ki ati arumwo. So nie ngumwira atiriri ucio urite kiuria kiu ti uru mundu gwita nja as long as ni muiguithanirie. Ndukana gikorwo ningi tondu ningi ni kuri arume angi we ni wahikirie mutumia no mutiguikara thi mwaranirie nake. So na tondu ndrenda responsibility ri na mutiguithani na mundu na utagutokorwo mutumia ni erenda ciana ri no tondu we ndurenda ri, na ni kuri arume mari kiunuhu muno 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 muno. Mundu angimenya ndaraikara nawe no ahuthire
always possible nigetha ndakae gwika ati ndukae kugia mwana wake kana mutikae kugia ruciaro nake. Ni kuri andu makorwo mena kiunu kihana uguo. Koguo ri ungikorwo muiguithanirie ri ni wega kugira, ungikorwo mutigwithanirie ri abai muikare thi na mundu waku muiguithanie mugie atiriri nie ri ha tukinyite ri tutire ready kugia mwana. No ngikorwo ndawa cia family ni cithukagira mundu waku ri ni atigana na ndawa cia family we uhuthire withdrawal method. Na njui ni kuri andu mengi ma sacrifice ite mahuthagira withdrawal method ni tondu wa partner ao mage sacrifice kwa ni gutie ndigaita thiini ni ngwe sacrifice ni tondu wa ki ni ngwe sacrifice ni tondu wa mwendwa, and it will cost you nothing. Go sacrifice ni tondu wa mundu wendete ri it will cost you nothing. Gugo yoko njurite kiuria kugwenda gukwira atiriri withdrawal method ti njuru as long as ni muiguithanirie mutikwenda kugia mwana, as long as ni muiguithanirie na mwendo waku ni murenda gweterera mutambite gwika ati mutambite kugia mwana, as long as hena enough reason ati tutikwamba gwika uu, as long as ni muiguithanirie ni ndikuona withdrawal method ejuru. Na njokere oro ringi as long as we mudrumeri ni urahota gwika ati you are able to hold yourself, tondu ni kuri mundu mutangihota gwika ati utangihota kwijihold. Koguo gwenda kumwira atiriri ti uru ku withdraw, ti uru gwitanja, ni ndikuona hena thina ona umwe we ukuritie kiuria kiu. No mukorwo muiguithanirie mwendwa waku. Narume ndukanende kunuha mutumia waku atoikana na mutumia haunani waku no tondu ndwendaga muciare nake tokorwo na ndumwendete ndwenda muciare nake ri we hari uria wendete ri riu hindi ciothe mwathi gwikana ri uturaga wikaga ati uturaga withdrawaga o mwathi gwikana ri uturaga wikaga ati withdrawaga. Ti wega, ni wega ungikorwo ni wa mundu muikarani nake ri commit yourself to that person. At least ukorwo ni mutumia commit yourself to your husband, ukikorwo ni muthuri commit yourself to your wife. Ogwo niguo ngwenda gucokia kiuria kiu. Koguo we uranjurite kiuria kiu ri ngwicira ni waiganira withdraw method ti njuru, ugikorwo ni wikaga ri continue doing it as long as there is an agreement between the two of you. Ngwicira ni ndacokia kiuria kiu na njira iria yagiriire gukinyia hau hwaini wa muthi. Na tondu wa demand iria munjititie nao ni tondu munjititie muno no ngure hange tondu tungi twingi tondu ciuria madina nyingi inbox yakwa na ni yurite ndi arigwo na gwika atia thimu yakwa kuhurwo na ndirahuruka ni kuhurwo. Koguo ri ciuria ici ciothe muranjuria ri tata wanyu wa gogo ari haha nie kumucokeria na we wina kiuria urenda kunjuria ri njuria nie ni ngugucokeria. Reke nginye hau hwaini wa muthi na ndimwire atiriri mutikarigana ni gushare, kulike na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa gogoyo, na karia kanini muno ga channel kareto Eunice Nyambura Gogoyo Extra. Iyo niyo nini muno twarageria uhoro wa maundu maya. Ngumwira atiriri ngirikiria andu ni matamurane piu tondu ndamurano ona Ngai ni amitikiritie andu aria mahikanitie ni maguthane kuguthana. Ngogoyo no muhaka ihihwo. Ni tuthi na mbere na kumihiha nigetha tukenie Ngai tondu hinda muratamurana hinda mureka uguo Ngai akoragwo akiugiriria, akoragwo akihura ruhi ni kumenya atiriri wira wake ri no uratindikwo na wira wake no urarutwo. Gukinya hau hwaini wa muthi mugie na utuko mwega. Shalom shalom shalom. Na ndimwendete muno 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 owo munyendete ani no ndimwendete. Ngai amurathime muno na mugie na mahinda mega. Shalom.